Mai nĩ mo kĩhumo kĩa maũndũ mothe kũrĩa makoragwo me ma kũmeria mĩmera, kũnyua, kũruga, gwĩthamba na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa matũũra mothe thĩ yothe. Rĩrĩa kwara, andũ nĩ makoragwo magĩteta makiuga mĩtangĩko na mĩtangĩko ĩrĩa maragerera, magĩcũngĩrĩrio kuoha thabarĩ ndaya ma na gũthiĩ ng'endo ndaya nĩguo gwetha o handũ mangĩnyotokera. Ũguo nĩ tũkoretwo twĩna thĩna ihinda iraihu tondũ injinia ũrĩa wenjire nĩ atũrĩkirie mĩberethi kũndũ gũtarĩ kwaga maĩ, tũgakorwo twĩna thĩna mũnene. Barabara ya Kangundo Road ĩrĩa ĩrakwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi yerĩgĩrĩirwo kũrehe kĩguni na wandandũku thĩinĩ wa matũũra matiganĩte kũrĩa barabara ĩno ĩragerera, ĩndĩ nĩ ĩtuĩkĩte kĩhĩngĩca kĩnene kũrĩ aikari a Buruburu Farmers arĩa mathĩnĩkĩte magĩetha kĩnyotokero kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu. Twakĩũria kaĩ hihi gũtarĩ na atongoria gũkũ mangĩhota gũtũkorwo makĩigua makaya maitũ. Rĩtwa makwa njĩtagwo Agnes Kabura kana nyina Abero. Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Buruburu. Tũkoretwo twĩna thĩna ta mĩeri 3 kwaga maĩ marĩa tũrahũthĩra nĩ ma borehole. Aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩ mamenereirie ũrũgamĩrĩri wa gĩcigo gĩkĩ kuona atongoria arĩa mathurĩtwo matikoretwo makĩmateithĩrĩria na njĩra o yothe ya kwamũkĩra kana kũmethera maĩ. Iguĩre tha nĩgetha moke mecirie maĩ mangĩcokio tondũ ta rĩu ũguo twarora tũkona nĩ kũrakinya hĩndĩ tũkerwo atĩ nĩ kũrarutwo 3,000 cia gũcokia maĩ, no tuge atĩ nĩ mũcemanio twetwo atĩ wa gwĩka atĩ wa gũtuĩka atĩ nĩ tũrerĩrwo handũ nĩ tũraruta 3,000. Tunaomba tutusaidie sababu tuko na shida ya maji sana. Unapata mtu ameenda kazi ya kibarua akiingia jioni hakuna maji. Watoto kuoga ni shida. Watoto wenyewe saa zingine unapata mtoto sababu ya hii uchafu, maji ni kidogo, choo ni za maji, unapata watoto wanaanza hata kuhara. Kũrĩkanĩte maĩ marĩa mathiaga mwena ũyũ marengirwo nĩ ũndũ wa waki wa bara ĩno, ĩndĩ aikari a gũkũ nĩ marakarĩtio nĩ arĩa mamaheaga maĩ kuona icigo ingĩ kũrĩa barabara ĩno ĩgerete nĩ maramũkĩra maĩ ĩndĩ o matirĩ namo. Jina naitwa James Kangwana, natoka kwa shirika la Ketu Africa, Kenya Tenants Union. Katika eneo hili maji ilikuja ikaribiwa na tingatinga zenye zilikuwa zinatengeneza barabara. Kama mwezi 1.5 imepita. Kutoka wakati huo watu wa Buruburu Farm kutoka Alinga mpaka huko juu Kibiku hawana maji. Imefika kuconnect maji imekuwa biashara. Watu wameanza kuambiwa wachange pesa ndio warudishiwe maji. Tumeshindwa, kampuni ya Water and Sewage ni kushindwa, imeshindwa kazi kwa sababu kampuni yenye iliharibu mapaipu za maji ilikuwa inakuja imeharibiwa. Nyendetie nginya haya ararĩtwa nĩ Mary Kabunyi na ndĩ mũikari wa gũkũ Buruburu Farm na nĩ njuge kĩndũ hakuhĩ mĩeri 2 rĩu ĩrathi gũthira rĩ kwĩna thĩna wa maĩ na niĩ nĩ ndĩmendagĩria no endi wakwa ti ndĩmenderie, ingĩenda ithuothe tũgĩe maĩ nĩgetha nĩ njayagĩra mũtumia agĩtaha maĩ tondũ nĩ njũĩ rĩngĩ mũndũ nĩ mũrwaru na ndarĩ na wa kũmũtahĩra, rĩu ngacaĩra mũndũ. Gĩkeno gĩakwa ingĩenda andũ a Buruburu tũnyitane ithuothe nĩgetha tondũ maĩ meho no handũ hanini harĩa haragĩthũkirio harĩa kĩanda, rĩu hacokio nĩgetha tũhote kuona maĩ ithuothe. Tũgĩcera thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ tũracemania na andũ matiganĩte makuĩte mĩtũngi nĩguo gwetha o karĩmo mangĩnyotokera. Maya namo nĩ mamwe ma mĩtangĩko na mathĩna marĩa aikari a gũkũ maragerera makĩmenereria kampuni ya ĩrĩa imaheaga ũtungata wa maĩ nĩyo Water and Sewerage Company. Mimi ni mkaanji wa hapa Buruburu Farm, Land Avenue, naishi hapa na kwa kweli naweza sema kwamba watu hapa wameteseka sana, kila wakati wanakimbilia maji hapa. Ninaishi hapa Buruburu Land Avenue. Sasa hapa tuko na shida ya maji, shida yenye hata tumeshindwa tufanye namna gani. Tunaomba sasa tusaidiwe kama tutaweza pata maji juu kununua imekuwa ni shida kubwa kwetu hapa. Sasa kama mimi niko na watoto natumia 100 kila siku. Juu niko na watoto lazima tuoge, tukule, tufue. Cito yani ithuĩ nĩ tũroria korwo thirikari itũ kana atongoria arĩa twĩnao arĩa mangĩigua makaya maitũ gũkũ Buruburu matũhang'ĩre tũhote kuona maĩ matheru maĩ tũngĩhe nginya ciana citũ itikanyitwo nĩ mĩrimũ ona ta ithuĩ mangĩ no matũgwatie mĩrimũ. Ũguo twĩna thĩna mũingĩ mũno no tũrie makaya maitũ maiguĩke kũrĩ atongoria itũ arĩa me thĩinĩ wa Buruburu tondũ no marakĩhĩtũkĩra gũkũ na ngari ciao na makona mathĩna maitũ. Tũkĩaranĩria na arũgamĩrĩri a kũheana maĩ mwena ũyũ njĩra ya thimũ
maugite ni mamukirite mateta maya na ni marageria uria mangihota niguo gucokeria aikari aya mai na ihenya uria kungihoteka. Nimepata hiyo report leo. Okay. Kutoka kwa nani James. James. Sasa mnawashughulikia ama mmefikisha wapi? Tunawashughulikia, naambiwa pipes ziko huko. Pipes? Ziko huko. Yeah. Sasa nimeambia James hiyo barabara inatengenezwa na kura Okay. Na sisi hatukupewa location ya maji na sewage. Okay. Yeah, so this has come to us as an emergency. Okay. Kawaida kuna kuanga na location ya water na sewage. So that materials are allocated. Okay. And labor is allocated within the contract. Okay. But in this particular case, we are having a crisis because there's no allocation. Okay. Sasa problem ikija, we are now handling as emergency because we didn't have a budgetary allocation. No, it's going to be done. It's going to be done. Soon. But I'm just trying to explain to you the background of what is happening. Okay. Yeah, it's because there was no budget, there was no planning. Okay. By the road contractor or by the road people. Kinya guthie riera-ini kwa riboti ino, aikari a Buruburu Farmers matikokoretwo mamukirite mai na njira o yothe. Barabara ino ya Kangundo Road iratanyitwo gutuika umithio hari aturi na aikari a Rwai, indi kwa ihinda riri ituikite mitangiko kuria magite mai kwa ihinda ria mieri 3. Hihi wa kumakua nu uria uguka niguo atuike wa kumahe mai. Handu-ini ha Gikuyu TV ndi mwena wa Rwai, riakwa ni Irungu wa Mwangi.